wito wa Movies TV tukwira guku ni kwa Movies TV na ninge to mundu wa shira na tugara guku niko tukumenyithagia maria mothe marahanika online no before tuthite hari interview ya umuthe no ngwihoya gikondu subscribe o like no gatiga comment yako ho comment section nigetha tugakiaranagirie nawe na riu muthenya wa umuthe tukire mukawa-ini we mwena wa Thika Road na niguo kikaine ta Blue Springs na nikutugikorwo tugikiaranirie na mugeni witu wa umuthe na reke ndimunyite ugeni agitwira maritwa make na angikorwo ndumui ukimenye o uria agikaga uhoro waku atoro uhoro wakwa ni mwega muno Movie na Movie TV family na ndina thayo wa Ngai na no njoe kanyambe ngeithie mwiroreri wakwa na ona we wirikire hau kwa ithe witu ndu muini arainire geithia mundu no mwire ni mwendete na rema to uhoro wa geithi ni ikura maundu maingi muno so amukira ngeithi ciakwa haria hothe uri uguo waigua njitagwo atoro wa matha na ni kuina nyinaga na ndi muhunjia na uhunjia wakwa no utumu wa Ngai yaga gutuma thiuke ugekiona no ugekio ndu uri ungi nyimbo ciakwa ni nyinite nyingi ta rugoro mundu uri ukundanagia tumai iyo ni ndumiriri Ngai arakuhe thiwanire bũrũri ucio umere mundu uri ukundanagia tumai mundu ucio ni agakundio ndi rugoro ngirwa rutumurugaga kinyarano niguo tundu ndu mari kinyarano kingi muno kihuthanio kuirana maundu macio mothe namo ni magukuonia hiwi-ini wa watoro wa mathani uriku hena rugoro ngidaine turugaga mirimo mugwanja ati igwa yarata inyu mukirirwo ni thu ni kuri mirimo ya Ngai rucia gukirira mwana uyu urire murimo uria Ngai ni agukuhonokia hena rugoro ngirutumo roga kwanire ati thiuge bururi ucio ati kuri andu araihu na wamona mbere yaku mohegirire ta Zakayo uthio haize muthe iguru matikagirie wone Jesu ni ndi rugoro ngirutumo thiuge atiri ni ithu twina bendera ni nyumu na bendera hamwe na andu aria meku na nyimbo ni kinyite nyingi so iyo ni introduction ni ngiamba kuheana gukuhi na guciarwo watoro wa matha ciarirwo Murang'a County na Murang'a County ni constituency itagwo Mathioya kundu gwitagwo Kiria-ini kundu gwitagwo Kiambu kundu kujiarirwo watoro wa matha bado ena family ena mutumia ciana itaragwo no ni ikirite inya koguo ni tugirutite wira mwega wa Ngai na gwiciria ngijetia ndu gweterera unjurie uria ukwenda twike guku kwa Movie TV watoro andu aingi makuwe muno na weini na tutigwite rwimbo latest no nyendio maririkania rwimbo rumwe ruria andu makuwe na ruo muno nigetha mundu ri hihi utoro watoro wega ri amuririkane na rwimbo hena rwimbo ndenda maikare makinyitaga wega muno tondũ mundu uria ukundanagia tumaini agakundio tondu hau niho mwathani anjira mbe kwamire rwimbo rũu ruhete ritwa riria ndina ri inene rikamenyeka na ihenya i mundu uria ukundanagia tumai onake niagakundio tumai mundu wikaga ndu mwega onake niagekirwo undu mwega onawe twika mutugi wone Ngai ari gwathanagirwo tuguo uheana ni kuigara takwa waheanwo nawe ni ukaheo ibundu rio kundanagia tumai onake niagakundio tumai mundu wikaga ndu mwega onake niagekirwo undu mwega ona ni mwenyewe ndakomenyire akitire rwimbo rũu yani dutumite uthie muno na no nyenda gukuria thaa ici wini uhana atia thaa ici wini ni mwega tondu ona twaganjire mo tutiagite wengi ona okorwo ringi music tutire twahota kumikarira wega tugerere njira ciayo wega tondu ni hindi turathama kuma analogs we maundu ma flash maundu ma CD riu andu mathame wega riu ni hindi wini witu tugororeire wothe ati kwirorera ni YouTube ona okorwo no tuge atiriri ni guti time ihinda rigana ona kinya macambiki maitu magikanda tu mothe na thaa icio ni kuri na andu ingi muno tutigite nja aria twi digital na yokari kana tuingira muna wa digital tukuga ati andu itu othe macambiki maitu mothe ni mathamanĩtie na ithuĩ so ni tuingirite digital
no no njuge ta gicunji kia 40% nä tå gä tigä te nja kä rä tå tå ragä na solution yake no Ngai nä agå tå teithia na tåhote kå makinyä ra no tå rauga nä bå rå ri å gä kåra koguo no njuge nä tå tete gicunji kä nene må no kä a music na kä rä a kä nene kä å rä te nä atä nä gå thama gå thiä digital whereas andå othe matirä marathama kå ingä ra digital koguo no tuge kå rä andå aingä må no mambä tie kå rigwo watå rwa mathathiä te kå nä kä areka tondå maramå iguaga makagå ra CD ciake no rä u tha ici nä makoretwo matigä two nja hanini no tå rakä hoka Ngai thutha wa ihinda rä o bå rå ri å gä korwo guo tårauga bå rå ri å gä kora rä nä tå kåhota kå rehe macambäki maitå mothe hamwe tå gä e na inya tå rä a tå rarä naguo hä ndä ya analog na rä u rä nä gå koretwo na ndeto ä no ä gä koretwo ä gä thiä na mbere rĩngĩ aini a gospel makoneka ati hihi o ta matonaga kä ndå na gwakorwo na ngucanio ati kana mũini nĩ wathiä-inĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa kĩrabu kana hihi nĩ ekũinwo kanitha na gwakorwo mũini wa gospel rĩ nĩ ona kanitha ndarakĩheo kĩndũ na mũini wa gospel ũgakĩrĩkana atĩ nĩ arakĩhinyĩrĩrĩka mũno we woni waku ona tũtekũgweta mũndũ rĩ woni waku ũngĩgĩkorwo ũrĩ ũrĩkũ? Woni wakwa nĩ mũhũthũ mũno maũndũ nĩ macenjagia hingo ciothe maũndũ nĩ mathiaga makinya hĩndĩ yamo ya gũcenjia na nĩ mambagia gũcenjeria ũnene mũno ta rĩu thaa ici kũrĩ na aini mangĩrwo nĩ makoretwo makĩina irabu-inĩ so rĩrĩa kũrerwo ũhoro wa kũina irabu nĩ makona tarĩ o no nĩ bũrũri ũgĩcenjia wambagĩrĩria na andũ makona tarĩ wega gũthiĩ kũinaga irabu-inĩ icio no hĩndĩ nĩ ĩgakinya ta rĩu thaa ici kwĩna ng'aragu nene biũ nĩ tũtete 40% ya atĩrĩrĩ macambĩki na tũgacoka tũkaruze business tũtirĩ thĩinĩ wa biacara koguo mũini no akorwo nĩ arahũta na arĩkia kũhũta rĩ nĩgetha ũndũ ũrĩa wonetwo tarĩ mwĩki tarĩ wĩria rĩ ũke ũtuĩke reality so niĩ hakwa niĩ mwenyewe ingiuga bũrũri ũgĩkũra kwa ihinda rĩrĩ ti rĩrĩa gũtinda ũgĩkemea mũini tinda ũkiuga atĩ mũini nĩ athiĩ kũina ti ihinda rĩu tondũ nĩ tũgereire ihinda rĩrĩa tũronaga mbeca nĩ rĩrathirire kana rĩrĩa ini maronaga mbeca nĩ rĩrathirire nona so kwa ihinda rĩrĩ twakinya hĩndĩ ya performance na tondũ nĩ Ngai wakinya bũrũri ũcio handũ hau rĩ Ngai ĩho nĩo marĩ ho matekũina na nĩwe wĩho rĩu mareciria kũina kana rĩrĩa akũroranio no anja nĩ atĩrĩrĩ niĩ hakwa ingĩũrio mũini nĩ aine ũrĩa guothe ekũhota o tiga akorwo nĩ wĩtanagia na Jesũ ũkaingĩra na Jesũ kũrĩa ũgũthiĩ no kũimĩra nake ũkaingĩra na wega no kũimĩra na wega ũkaingĩra na ũthingu no kũimĩra na ũthingu ũkaingĩra na ũhoro wa ma no kũumĩra kuona ũhoro wa ma ũkaingĩra kuona kwĩnyihĩria Ngai no kũuma kuona kwĩnyihĩria Ngai ũkaingĩra kuona gũtĩĩa Ngai no kũuma gũgĩtĩithagia Ngai ũkauma kuo ũkĩmenyagĩrĩra gĩthomo ũkaingĩra kuo kũmenyerera gĩthomo no kiumĩra kuo ũkamenyerera gĩthomo yani andũ mamenyeretwo kanitha nĩgetha mũndũ ndagagĩtuĩke tũrathire kũina kũu tũhana tarĩ ũguo twahingũrĩra nĩgetha maũndũ magĩikare me mega na rĩu watũra tũkĩeherera mwena ũcio wa kĩrĩa nĩ ũkirĩte mũno twanaigua kũrĩa mwena wa TikTok kana andũ magoka na maũndũ maingĩ watũra nĩ aragũrũkire watũra nĩ araingĩrĩra andũ anga anga nĩwe nĩ marakĩgucania na karango ũngĩbarabanũra ũhoro ũcio atĩa thaa ici? Ũndũ ũcio ngũwĩta oro rĩngĩ ona ũkũhe njuge atĩrĩrĩ hĩndĩ ya Ngai akumĩria mũndũ rĩ yũkaga ũguo ta rĩu nĩwona andũ ningĩ nĩ makoretwo magĩthikĩrĩria makĩrũmĩra makarigwo watũra wa Mathani kĩ na nĩ ngoretwo ona niĩ ngona nĩ menyekete mũno nĩ andũ tondũ hihi maũndũ marĩa rĩngĩ manatuo ma hitho ma ngungo ma wara nĩ monjokete gũka kuga atĩrĩrĩ maũndũ macio mothe mekĩtwo na wara rĩ na maũgĩ maingĩ ma kũhinyĩrĩria mũndũ rĩ nĩ monjokete kuga ngoro yakwa ndĩathiagĩra njĩra ĩyo so niĩ nĩ njĩra mũndũ wothe ũrathikĩrĩria thĩinĩ wa online kĩrĩa gĩothe njaragia ma ĩrĩa ĩtarĩ hĩndĩ ĩngĩgarũrũka njaragia ũhoro ũrĩa atĩ ona waũtuĩria wega ũgacoka kuona nĩguo njaragia ũndũ ũngĩcoka wone atĩ mũndũ ũcio ndĩraria ũhoro wake no anjethire tondũ ndĩraria ma ngaria nyanĩrĩire rĩu thĩna nĩ kwaria ma kwĩragwo nĩ kwaria ma nyanĩrĩire so mũndũ ũrĩa wĩ online wanjigua rita rĩa mbere na nĩ arakoretwo amenya andũ angĩ nĩ amenya atĩ ihinda rĩa Ngai rĩakinya rĩ rĩũkaga ũguo ta rĩu thutha wa kwaria mũno rĩ watũra Mathani arathimĩtwo nĩ Ngai na njĩra nyingĩ so ti ta ũrĩa ingĩra ikarire ngirĩte so na ndĩrakena ihinda rĩu rĩa kwaria na njuge mũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria o mũkĩnyendaga o ũrĩa Jesũ akũrire o akendagwo nĩ Ngai na andũ ona inyuĩ mũthiĩ o kahora mũgĩthikagĩrĩria
mukinyendaga o kawa so ndikoretwo ndina thina ati hihi mundu uria wanjiguire tukigiana nake online ni ndirete mundu anjukirira ngeria ma na ni njenjagia no ndute mbara no njuke ndi mundu ungi utangitikia tondu ni na ni njaragia kiria ki ngoro yakwa na ndiaragia maundu makwa hahatiria so ni no njuge uguo andu makoretwo makigua niguo o tiga atiriri ritwa riria kuguruka ri ndiurie kiuga tondu ni ritwa rirabatara andu mamenye taru andu makoretwo makaya nitwambia kuona watoro wa mathana njireki haiya nitwambia kumenya na njireki ndenda nani no njaririe muno kinya andu aya makagura meciria makwa mekete mamamenye ndo ni ndi meciria maingi muno na mateithitie andu aingi muno waigua ni uini ni mateithitie andu aingi muno andu moete na mageka project kuhitukira watoro wa mathana so meciria macio maingi ni mumarumagwo nigetha andu mandunye na ni ndirigirie o gutire kindu giakwa ndaheirwo ni Ngai gikurira bũrũri nderagia nginya andu magathererwo ni uhoro ũrĩkũ ni uhoro ũcio na leo ndio thutha wa gũkorwo ũkinyĩte na njĩra nene rĩ harĩ ũndũ hihi mafans maku mangĩkorwo maki-expect tokorwo hihi hena kaũndũ hihi ũragĩbanga kerũ rwĩmbo nĩngoretwo ndĩna maũndũ maingĩ nĩngoretwo ngĩciria na ũndũ wa mbere nĩ ngoretwo ndĩna TV yakwa ndĩrambĩrĩirie ndĩna kĩoneki kĩu na no nyende andũ mambĩrĩrie gwetha njĩra cia ũrĩa mangĩnguhĩrĩria tũteithanie nao na njĩra nyingĩ gũkinya TV-inĩ nĩ kuuga atĩ nĩ kwambia kũingĩra mĩtũrĩre ya andũ othe Kenya na nĩgetha tũ interact nayo tũhũrithanagie biacara ya ũmemerekia tondũ Ngai niĩ rĩtwa rĩrĩa Ngai ahete rĩ nĩ platform rĩ ũrĩa nyĩrĩ na rĩ platform rĩ nĩ platform ĩngĩteithia mũndũ ũngĩ na ũngĩ ũguo kũrĩa guothe ũndũ ũrĩa ndanakorwo ngĩenda tondũ no kũrehe macambĩki ma watoro wa matha mothe hamwe project ĩrĩa ndĩrarehire nĩ ĩyo na ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo nĩ atĩrĩrĩ nĩ nyanjĩrĩirie mũngĩrorera mũno page-inĩ yakwa rĩ nĩ mekwamba kũmĩona tondũ ndĩmĩambĩrĩirie ĩ online wea thutha wa ihinda rĩtarĩ hanene tũgũkorwo tũingĩra Signal nĩgetha ona me mĩciĩ nĩ marĩnyonaga twĩna project ĩrĩa ta Mathia TV na ĩyo nĩyo ngoretwo njigĩte kipaumbele nĩyo njigĩte mbere ĩrĩa kũcemania na macio ma TV iria ingĩ nĩgetha twarie ona thome kũrĩ atangathia mĩthemba mĩingĩ nĩkĩo ũrona kũnjetha rĩ no gũkandengerete tondũ ndĩrabatara kũ-interact na andũ aingĩ nĩgetha amenye na angĩ na maũndũ ma mĩthemba mĩingĩ so kĩndũ kĩa mbere nĩ TV ya Mathioya na harĩa tũkinyĩte thaa ici ona ũngĩhe wĩra thaa ici wa stream ũkorwo wĩna ũhiki ũkorwo wĩna ũthoni ũngĩkorwo wĩna event ya mũthemba yothe ya graduation ya harambĩ ona mathiko-inĩ njĩta nĩ tũkũhota gũtwara live na ndĩkĩrĩ na arũmĩrĩri aingĩ koguo ũndũ waku ndũgũtuĩka kĩriga kũrĩ andũ arĩa marũmĩrĩire andũ acio manjũĩ nĩ mekuona watoro wa mathana ũmwe mathiko kana uma ũhiki-inĩ kana uma ũthoni-inĩ wa mũndũ fulani so no tũteithanie na andũ aya rĩu sofa ndari ũhoro wa Mathia nĩgetha rũmĩre sofa ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo rĩ thĩinĩ wa TV ĩyo rĩ kando na gwĩka project cia andũ rĩ nĩ ndĩ na ũndũ wakwa itarenda kũrekia atĩ watoro wa mathana nĩ mũini wĩinaga nyĩmbo cia gospel na watoro wa mathana nĩ mũhunjia nĩ nyanjĩrĩirie crusade cia thayũ kũhunjia thayũ bũrũri-inĩ na crusade cia thayũ nĩ atĩ andũ angĩ nĩ magĩte thayũ nĩ ũndũ wa mbara na ngũĩ na maũndũ marĩa mumanaga na andũ enyewe hihi gũthũkania ngoro kana gũcambania kana gũkanĩrĩra kana kũhũthania kana kwenda gũtunyana andũ makaga thayũ nĩ thayũ ũrĩa thayũ wagaga na wagi wa irio cia nda watũma andũ mamenane mĩciĩ ikagũa to mũthuri ti capable nĩ araraga mbeca cia kũhũrĩra famĩlĩ yake mũtumia nake akaumagara agathiĩ agetha option ĩngĩ mũthuri rĩngĩ athuri angĩ nao akoti option ya gũkĩhikania mekuona angĩ makorĩra njohi-inĩ ona nyambĩrĩrie ũhoro wa thayũ tũthiĩ tũkĩhoyaga nĩ ũndũ wa andũ acio maraga thayũ mĩciĩ ĩrete thayũ thayũ nĩ wagĩte nĩ tondũ wa mĩrimũ tũngĩcokerera o Ngai na tũmũhoe nĩ ekũingata mĩrimũ so nĩ crusade cia thayũ tũkahoya nĩ tondũ wa andũ acio arwaru andũ acio mena maũndũ marama pressure nĩ ngoretwo crusade-inĩ icio ngĩta counselors magoka makarĩria andũ makamacancel tũngĩthiĩ twĩke crusade kũrĩ kũndũ kũranyua njohi mũno makarĩria andũ na nĩgetha kũgĩe na thayũ mwenyewe koguo kĩu nĩkĩo kĩoneki kĩrĩa gĩa koro yakwa ya ũini tondũ ũini wakwa nĩ wa mission rĩu nĩ ndĩrokire kuonania atĩ to kũina nyinaga nĩ nyinaga ũini wĩna mission ũngĩthiĩ ũhinge ta rĩu mũndũ ũrĩa ũkundanagia tũmaĩ rũmbũ tũkũinaga
ni party ni mo ya maundu maria mbuite ma Peace Crusade taru Peace Crusade ni kuga taru kuruko gya no makoro na magite dayo makahu tamakaga irio cia kuria na maga irio cia kuria ni nyambitie gwetha njira okay ni tugikinyie peace no ya ndo makihota koguo Peace Crusade ndiragwa atiriri uini wa watu wa mana ndi utonyete thini wa utungata nigetha nyingire thini wa mission iyo yenyewe na ni watonori na ndeto cidai thina mbere na gwiciria ni part ya crusade icio ciĩgiĩ ikũmbĩ rĩa Ngai nĩtũrakoretwo tũkĩona kũrĩa mwena wa Facebook maingĩ magĩe post yani andũ aya media maingĩ batwatwo nĩ arakenda share kũrĩa kwa JCM tondũ nĩkuo kũrĩ na ikũmbĩ rĩa Ngai na twanaigua maita maingĩ andũ makĩgweta ikũmbĩ rĩa watu na maingĩ matiũĩ no kuuga maiguaga na angĩ marakĩrigwo kaĩ kũragĩthiĩ atĩa no nyende ũtarĩrie andũ ũhoro ũyũ wa ikũmbĩ rĩu waumire kũ niki kiratuma we obiseka no na ikũmbĩ rĩa Ngai ni wega muno tondu akiria kiu na he undu mukwetete na huo no korwo ni kiuria kiu gigagicoka gioka wega ikũmbĩ rĩa Ngai ri we 2010 ndakorirwo ni ndũmĩrĩri ya Ngai na akĩnjĩra njake ikũmbĩ rĩa Ngai na ucio ni uhoro munene muno na ndũngĩhota kũgarũrũka tarekereria uhoro wa JCM ti gũthiĩ kwetha share Asha nikioneki kia watu wa mana ni giake kiru tiguthi kuheagwo na tareke gwire undu umwe ungithi wekioneki kia mundu aje kurutira na kiwira haria ri ndigithi tugo gwareka ni uru tondu rigege irahea kioneki giakwa taru ni nda kioneki kiu gikumbĩrĩa Ngai ri rigite ni giaguteithagia less fortunate ciana cia ngoriai na to kumaheirio wethe ikũmbĩ rĩa Ngai nyono ũrĩa ndaragia ũhoro warĩo rĩ nĩ build ũguo nyonaga andũ magĩka nĩ gwaka cikaro cia gũikaragwo nĩ street children ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo yani nĩ maũndũ mararie kũringana na ũrĩa ingĩgweta ũhoro ũkoniĩ ikũmbĩ rĩu nĩ ndaririe mũno hĩndĩ ĩyo 2010 kira nginya poster ciothe cigĩkĩrwo kũrĩa Simba Center aini othe na nĩ ndarigicĩte aini 400 arĩa nderaga nĩ tũraka ikũmbĩ rĩrĩa Ngai ũngĩũria wega mũini aini acio othe gũtirĩ mũndũ ũtangĩera by the way no nĩguo ũhoro ũcio ũkĩrio nĩ JJ tondũ by the niĩ ndĩ kanitha wa JJ Bishop JJ mũrata wakwa na nĩ baba witũ warĩ Simba Center unaelewa so hĩndĩ ĩyo ndaragia ũhoro ũcio rĩ wakoretwo wĩ Simba Center no nĩguo wacokirwo korwo nĩ wathamĩra handũ hetagwo Mũthaiga koguo ndĩraria atĩrĩrĩ ũhoro wa ikũmbĩ rĩa Ngai gũtirĩ mũndũ ũtaũĩ tareke njarie ũndũ ũngĩ ona rĩngĩ mũtoĩ nĩ ũndũ wa poster iria ndekĩrĩte Simba Center nĩguo mũndũ ũgũtwo Mũtara onire ĩmwe yandĩkĩtwo ũguo kĩruta rũmbo rwĩtagwo ikũmbĩ rĩa Ngai okorwo nĩiguaga rũmbo rugaga ikũmbĩ rĩa Ngai gũtirĩ ĩrĩ tondũ maũndũ macio mekuo no nĩ ũrona ũcio nĩ ũhoro ũrĩa wonera haha na tondũ wĩna wabici gũkũ igũrũ ndekĩrĩte poster kũu guothe na nĩ ndataraga ngoiga atĩrĩrĩ tiga rĩu gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa andũ arĩa ahono ona irabu-inĩ andũ arĩa matarĩ ahono ũtugi ndoigaga atĩ ũtugi-rĩ tiguo kũhonoka aca ũtugi tiguo kũhonoka koguo ndathondekete kĩndũ kĩngĩrehe mũndũ ũrĩa ũtarĩ mwĩtĩkia na mũndũ mũhonoku na kinya thirikari ya bũrũri wa Kenya ĩgakorwo bũrũri wa Kenya atĩ tokũrogotaga magoti na mationanagia ũhoro wa gũtĩĩa Ngai na kono gũtĩĩa Ngai nĩ gũtĩĩa atungati ona thirikari ya bũrũri ĩkarutaga gĩcunjĩ gĩa 10 gĩkĩra kũringana na ũrĩa ndaragia hĩndĩ ĩyo koiga atĩrĩrĩ basi kũngĩkorwo nginya thirikari ya bũrũri wa Kenya ĩngĩtĩkĩra gũfacilitĩtaga ikũmbĩ rĩtigũkorwo rĩrĩ ritũ rĩu kĩrĩa gwekaga rĩ nĩ andũ maugaga aca watoroka ũngĩkorwo wĩ arĩ weũ kaĩ ũngĩkorwo atĩ thirikari no ĩkũhe gĩcunjĩ angĩ nao makanjĩra no ũrakwĩrire wake ikũmbĩ rĩu nĩ Ngai mũrarĩ nake kũ ndũmĩrĩri ũngĩkorwo ũkĩmĩaria atĩa andũ nĩho mambĩrĩirie kuuga watoro mathani mũgũnda na by the way tiga nĩ kũrĩa mũndũ atangĩgweta most of atangathi amwe makĩanjĩrĩria kũnyũrũra mũndũ ũkona mũndũ nĩ akora ona wauma na ũndũ ũcio nĩ ndanyũrũ ngigĩa na thũ nyingĩ mũno andũ arĩa monaga nĩ ũgũrũki tũtũ ũndũ ũcio tũtangĩhinga ndũngĩkinyanĩra
tondu nä makä kiugo rä a ndokite nakio nä ndagätarä muno baithe nä ndatä kä te makä ria ma mä eri ta ĩtandatũ gå kwanyu å horo ũcio rĩu na rä ndaigua å horo wa rä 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 gå kå rä kä rä a gĩothe gä kå u rä ona andå arä a maranaga nyamå ä yo rä nä aratakwa anene na andå angä nä wanyita nä aratakwa so I know them koguo nä no njuge atä rä rä hä ndä ä no raigua å ndå wothe rä nä å kahinga kä rå ta mä rigano na mä hä tå ku rä nä njä rä gä te kuga atä rä rä na nä ngå thiä ndore kana ikå mbä rä u nä rä o ndaratha å horo wa rä kå rä a JCA na nä ndathire na ngä kora na Reverend Ben rä ti kå rwa tå ngä rwa nake tå tingä rwa nake tondå ona hä ndä ä yo rä we nä anjä rire ngä ragä irio ikå mbä-inä rä u nä wanyita no rä u rä nä ndandä kä te nä ngå thiä kå rora kana nä rä o ngä coka ngiuga atä rä rä nä thire na Reverend Ben anjä ra ngä rage irikå mbä-inä rä u so andå rä makä anjia kå negena makä anjia kå njä ra å rä a cirikoru acirika cia mwaka nä å ru må no nä maragia må no na no mathå kie å rata wa må ndå må cirika å cio wa kũu na ona ä rä nä ndaugire atä rä rä no nginya andå makorwo me reke ngå ä å ndå må tongoria wanyu ndå kaire kwaria mä ario ĩmwe tondå andå amwe no marie makä re wanyita å menyagä rä re ndå gå ya andå mumä te kå nene otokorwo å må cirika å kä thå kia å ndå må nene må no nä wanyita to tarä u nä ndathiä kuo rä ndagå ire naniä anjä rä watoro wa matha å kwenda atä akä njä ra å gä ra gä thiä kå mbä-inä ndarä na kaicukanini gathä nagia gakä rä a ka mayanku ndakoretwo akĩigua wega tondũ ndarĩ na maũndũ maingĩ maratũmĩte andũ manegene no Reverend Ben rĩ anjĩrire thiĩ warie na mũndũ wĩ harĩa waingĩra kũrĩa ũkagĩraga irio no ngĩcoka kuga nĩ ndĩrongĩraga irio rĩ ndambire kũrio kaĩ wĩkĩ ũnjĩ kaĩ wĩkĩ nĩkĩ kĩratũma ũneo nĩkĩ kĩratũma no nyende kwaria nginya thaa ici na nĩ ngũ-insist acirika a kanitha ũcio nĩ macokacokie pressure nigetha matikaire gũthũkia ũrata wa tene wa andũ maitĩo tũnona by the way na wĩrĩte kũigua Bishop JJ nĩ our senior bishop mũndũ tũtĩĩte mũndũ tũtahotaga kũruta mahĩtia tondũ mũthuri mũtungatĩri ũrĩ ũgima mũtungatĩri mũũgĩ no nĩ tondũ wa icio nini rĩ ũgũkorera backup ya andũ arĩa matarĩ itĩo acirika rĩarĩ ũhoro wa acirika nĩ matuĩka against kana nĩ mambia kwaria makĩria ũrĩa gũtagĩrĩire by the way ona inyuĩ rĩ nĩ ndĩronire nĩ mwaingĩrire hau tiga nĩ Ngai wakĩnda wanangĩire rĩ Bishop akĩona niĩ ndirĩ wanyu niĩ ndirĩ akĩheria kamami ũhoro-inĩ ũcio tondũ niĩ ndirũaga niĩ ndiendaga kũrũa ndirũaga ũguo atĩ ngũkorera atĩ nyambie gũkũhara aca no nyende kwaria ũhoro wa acirika meke magũagũoya gũkorwo nĩ ũrona mũtungatĩri nĩ arĩ na bodyguard nĩ arĩ na ngari nene nĩ akĩte kanitha mũnene horeria pressure horeria pressure ĩtagwo gwĩ kĩndũ gĩtagwo over excitement na no gĩtũme ũhĩtie mũno na reke ngwĩre ũndũ ũngĩ maandĩko ma Ngai mauga ndũkanatue cira hĩndĩ ĩrĩa ũkenete mũno ona ndũkamenyagĩrĩra mũno gũtua cira hĩndĩ ĩrĩa ũrakaire koguo kũgũithagũithia pressure kũrĩ kanitha wa JCM acirika ũcio nĩ ũndũ ũmwe ingĩenda kwamba kũgweta nĩgetha andũ acio magũithagũithie pressure tondũ megũthiĩ makiugagĩrĩria mũndũ ũcio marĩtũma adamage maũndũ maingĩ magũtũma adamage gĩtĩo no matũme tareke kwĩra ũndũ ũmwe maandĩko ma Ngai moigaga mũthenya ũmwe Herode nĩ athire agĩtua gacira karĩ kanini agĩgatua wega o toguo na gũkĩra ũhoro wa ikũmbĩ rĩa gĩkuoneka tarĩ ũrĩa atũma mũndũ atuĩke Stalin nĩ wanyita Herode agĩthiĩ agĩtuithania gacira kĩrĩndĩ gĩothe gĩgĩũkĩra gĩkĩmwĩra mũndũ wa Ngai mũndũ we watua cira ta Ngai Herode agĩtĩkia ũhoro ũcio igũrũ rĩkĩmũrakarĩra kũrĩ hĩndĩ ũngĩkenererwo nĩ andũ wagarare watho wa Ngai so rĩu mũndũ ũgwĩtwo Herode rĩ harĩa augĩire nĩma nĩ hana o Ngai gĩkuũ gĩake kĩa mũrutithia gũtuĩkaga atĩrĩrĩ igunyũ ciaumire o thĩinĩ wake ikĩanjia gwĩka atĩa ikĩanjia kũmũrĩa na gĩkuũ koguo kwĩyoera ũgoci rĩ ti ũndũ ũkoragwo wĩ mwega mũno na no maũndũ marĩa marĩ na Nebukadinezzar tondũ nona tothamakĩte wega ũnene ũcio kana ũndũ ũcio ũkawĩyoera ũgeka atĩa koguo nĩ ndende njĩre andũ atĩrĩrĩ kĩrĩndĩ kĩrĩa kiugagĩrĩria mũndũ nĩ kĩũru mũno tondũ no gũikio ũgwati-inĩ na gĩtũme maũndũ maingĩ meke atĩa gũkaga haha ikũmbĩ rĩu rĩa Ngai ikũmbĩ rĩu rĩa Ngai rĩ nĩ idea yakwa
koguo mundu uri uraria uhoro ati wa watoro wa matha nenda kugayagirwo ri no kurunge kaundu kau kaikare wega kanitha wa JCM ri urabatara mutungatiri waku ri no kuricognize ni njui undu ucio ni wambitie na watoro wa matha tondu aini ni ingi muno makwaria uhoro ucio tie kunjuria niki kiagiririe njike undu ucio ndukorie kiuria kiu tondu iragwo ni hindi ya mbara mau tha ici thitirokie kurihwo tondu irarihirwo ri niki giacio ngiona atira ni nyumba ya mau no morie magire githaka niki tondu ni gwethera methagira ki ni gwethera methagira ndiu kana wanyita koguo ni no njuge atiriri kire ndagiatumire njage tondu ni nyonete nginya no rendu amwe mararia hau makauga Yesu waregire niki thiwakiria ku you see na ngamwira ringi wewe muturize boli nyinyi washirika wa JCM turizeni boli cokai thi andu maumite kunene mohoro ni moyo wega gwai orerai turizeni boli muvira unguka wa iguru ni uhoragirwo na githuri kana kuguru wa kuigira uguo kana kiande na rudi ni mundu ene ndegekenagira uhoro ikumbiria Ngai ri ni watoro wa matha wambiriirie na nigikiuga ni ndwiriire ri andu ikumbiria na rĩu ndĩũkwanjĩrĩria watu ndĩũkwanjĩrĩria ũhoro wa ikũmbĩ na nĩ ũkwamba kũrũgamia na rĩu thaa ici nĩ wanjia nĩ ũroneka ta ũrenda mũno ũhoro wa ikũmbĩ na nĩ ũgũthiĩ na mbere nĩ ũndũ ũbangĩte gũthiĩ na mbere nĩ ũndũ ũbangĩte hihi ũrĩa wendaga harĩa kĩambĩrĩria-inĩ rĩ nĩ ũndũ ũbangĩte hihi wĩcokere kana wanjĩrĩria ũrĩa ũngĩekire kĩndũ kĩrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wothe ũgĩũka rĩ ta rĩu he kiugo kĩraumĩra atĩ nĩ wĩigua ũraigua na nĩ ngwenda gũtarĩria andũ wega hĩndĩ ya Ngai agũkĩria mũndũ yũkaga na maũndũ mayo na gũtirĩ kĩndũ Ngai akwĩrĩire atagakũnengera wambe ũnyite kĩu na akorwo nĩ werirwo nĩ ũgatwara ndege nĩ Ngai ũkorwo nĩ werirwo nĩ ũkarani ikũmbĩria Ngai nĩ Ngai tondũ ũcio nĩ ũhoro mũnene mũno ũcio ti ũndũ wa ithako kĩoneki kĩu nĩ kĩnene na ndĩrauga atĩrĩ ni ndikwamba kwaria ũhoro wa JCM atĩ njuge atĩ ikũmbĩ rĩu nĩ gwaka rĩakwa na nĩ nyambĩrĩirie project yakwa already na by the way no nyende ndagathe ndĩmere atĩrĩ mweri ĩmwe wa December nĩ empowerment ya ikũmbĩ rĩa Ngai rĩa watoro wa matha rĩrĩ nĩrĩo mini kaba andũ mamenye mini no anyita na mũthikabu Reverend Ben arabatara o gũtambũra tu watoro wa matha niwe founder wa ikũmbĩ simple ona Jesu rĩ agĩtambũrire Johana agĩtambũrire Johana na rĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ ndambũra tũrutithanie wĩra twange makũmbĩ bũrũri ũrĩkũ bũrũri ũcio kugĩrĩ na andũ wagĩtheka ndũgĩtũmona ngĩgetheke na ikũmbĩ rĩakwa rĩ niĩ tondũ ndirĩ na kanitha niĩ nĩ kanitha wa mũtũmwo wa Ngai nĩ nyambĩrĩirie crusade cia thayũ koguo ikũmbĩ rĩakwa rĩ nĩ tofauti na rĩu rĩakĩtwo JCM tondu riakwa ni kuria ndathi ndakora kwina thina andu mageka ati ni thondeketwo ndu ati ingithii njigue murata wakwa ta mumemba wa ikũmbĩ rĩa Ngai rĩrĩ rĩratonywo thĩinĩ atirĩ na ũndũ ũngĩ mũndũ ũrĩa ũraingĩra thĩinĩ wa ikũmbĩ rĩa Ngai rĩa watoro wa matha aretwo ikũmbĩ rĩa Ngai Peace Crusader unaelewa wewe Peace Crusader nigetha kuria gũtarĩ irio tũkaheana mũndũ ũrĩa mũrwaru na nĩagĩtĩire kuria ndathie ndauga nĩ ndathie Galili ndathie Efeso ndathie Makedonia ndathie Colossae ndathie Thessalonike kuria guothe watoro wa matha athie ikũmbĩ rĩgeka ciamana mothe ũrĩthiaga ũkuĩte kũndũ na ikũmbĩ rĩa Ngai rĩu ndũngĩenda kuonia nĩ andũ atĩ nĩ atĩrĩrĩ niĩ tofauti yakwa ndienda gwaka nyũmba mũthiringo njũĩ acirika arĩa othe kana followers othe a watoro wa matha acio nĩo ikũmbĩ koguo ndamera ndĩrenda tũkĩrie mũndũ ũyũ gwĩta haha ndĩrenda tũkĩrie mũtũrĩre wa mũndũ ũrakomania ndĩrenda tũthiĩ itũra rĩrĩ kũhũtĩtwo ndĩrenda gũthiĩ itũra rĩrĩ kũraurire mbura nene ĩramũkanĩria andũ ũguo nĩguo ikũmbĩ tondũ nĩ rĩa mũtũmwo na ithuĩ nĩ njũĩ niĩ ingirire thĩinĩ wakwa ĩrauga atĩrĩrĩ mweri umagarai mũthiĩ mũtũme andũ othe matuĩke rĩakwa mission yakwa nĩ ya kwĩra andũ ũkai ũthamaki-inĩ wa Ngai rĩu mũkore ndungata cia Ngai koguo ikũmbĩ rĩu nĩrĩo rĩgũciara makũmbĩ mangĩ tondũ mũndũ ũngĩ ta rĩu nĩkoretwo ngĩthiathia niĩ by the way na ikiuga atĩrĩrĩ niĩ ndaheirwo ndũmĩrĩri nĩ Ngai hana mũtũmwo koguo nĩ ndatũmirwo nĩ Ngai na ũndũ ũcio nĩũhingĩte na mũndũ ndakahũthie waingĩria kĩhũthio nĩ tũkũgiana tondũ ndĩkĩrĩ na ũciari wa maũndũ macio na ũndũ ũcio nĩ atĩrĩ ndirawaria ndĩ cuba
ndiraria undu wiho undu wina aiga makiria ma ngiri ta igiri uguo kana ithatu koguo tukira kwambia kugiana ri ha batara if you can't beat him just join your toro join me na rothe maranumĩrĩra join me koguo watoro rĩ niĩ ngĩnyita hakwa rĩ ndĩranyita atĩ watoro ndarĩ na haro na JCM na ndarĩ na haro yothe na mũndũ gwĩtwo Reverend Ben ndarĩ haro na mũndũ gwĩtwo Reverend Ben na nĩ watũtarĩria wega we ũrĩkoragwo ũgĩthiĩ handũ na ũgakorwo ũgĩteithania kindu kiria ngiuga ni atiriri tondu hau hihi undu uria kuri ni atiriri taru mangi ngurie gutambura kuria kwega ri uri ngiuga ni atiriri ni ndikaire kuoneka tari kioneki kiene ndiroya nikio ndiraria nwanyita tondu kiria gutuma turwe ni giki tondu bara no njuge ona ndoigo muthamaki wa Israeli ni aroa muno na andu akuria Gaza ni ndi ya bara kiini mwire waga gutambura ni gukugia thina no kugigia tu kaundu kahuthu gatiriri tau ni ndimwitite ikumbi riakwa ria apostleship yakwa ndwinenyaniriire ni ndiretana ndugu no ta gwitana no marua ni nyandikite tondu utumwo hakwa ni mwenyewe ri hakwa ni mwenyewe uria njuiri ni ati gwitagwo kanitha wa utumwo ithu tuyo uhoro wa kwandika marua na otoria Paulo andikaga marua akandikira kanitha wako na marua maku ni nyandikite na ngamera metikire ukajukira riu mutungateria ngita kende mwetere ha ukawi mugeni wako wa gitio eto Reverend Ben ukawi mugeni wako wa gitio ukoteithie kamami ta mundu uria wambiririe ikumbi ria Ngai uhoro ucio ndu gukorwo mwega oke arugame na niĩ kindete uhoro ucio ni wathira ni ndiona ta ukohe no nduke no anyita oke akorwo ni muciari mwega oke aciare kiria taru ndirugire atiriri niwe urataurire kioneki kiroto kiria ararota tondu ni ambitie gutuma undu ucio tuike reality ndugatuike reality na ena uira thiini wa ngoro yake na ni arawigua ni urario ni andu angi ona tigani akaigua hena mundu uria wambiriirie kioneki ikumbi ria Ngai oke arute mundu ucio irima tutungate nake tondu ni ngiuga ati ucio ndiwe by the way mundu wa kupatina nake utungate-ini uria ndina guo tha ici koguo no njuge Reverend Ben ndimwite ta mugeni wa gitio na etitwo ni mwambiriria wa ikumbi oke akinyanirie kioneki gia ito no taurite kioneki wanyita nigetha undu ucio hothe koguo ti bara ndinayo na hii bara kinneneha ukihuthia undu ucio no kwa munene ona ndakia maitho na kuria bendo no uguka ndugiagira no kugia ukithina kuria bendo gukunia tiriri kungiaga ngwataniro njega na niĩ njiguike ndirarĩria ũhoro wa ikumbi na gũkũ na ngararĩria ũhoro wa ikumbi na gũkũ ũhoro ũcio nĩ ũgũthũka mũno na kaba ngwĩre ĩyo nĩ mbara na mbara niĩ ndiĩ mwena wakwa kunyitana no tunyitane no ti andũ magĩthondekage atĩ nĩ kũheo ndĩheagwo niĩ ndĩranengeo ta mũthikabu Kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo kĩna thĩna nĩ atĩrĩrĩ kunyitana nĩ tũranyitana ndio no mũndũ ndakaire gũthondeka atĩ tũranyitana atĩ nĩ kũheo ndĩraheo kana nĩ ta kũndimandi kũneagwo ndimandi nĩ ũrata nĩ partnership nĩ tũhoyanaga mwaki ai watoro amathakĩre mũndũ wĩna kĩrĩndĩ kĩingĩ kĩramuma thutha nĩ kĩrĩ nĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ mũno kĩramũrũmĩrĩra ona andũ acio othe akuma kĩnjũĩ ona akĩwe mwenyewe akĩwĩ watoro wa matha itakĩrĩ kĩriga bũrũri koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩlaunch ũhoro ũcio wothe kĩrĩa gwekire nĩ atĩ he kĩndũ mwathani ekire na ekire 2016 ngĩina rũgũrũ rwa mũndũ ũrĩa ũkundanagia tũmaĩ mũtungatĩri ũrendete taraunti ya rũgũ rũu rĩ akĩrega kũrũnji rũgũ akĩnjĩra watoro wa matha rũgũ rũrũ roho aranjĩra ũhoro waruo ti mũkiri agĩthura rwĩmbo rwĩ thĩinĩ wa CD ĩyo na nĩguo ahoire rũrĩa rwetagwo rĩtwa he rũmbo rwetagwo Ezekiel rugaga Ngai no ndĩmwĩkĩre ũrĩa wothe angĩenda tondũ nĩ ndĩ mwendete na ngoro yake nake nĩ anye
Ete muno ni anjira wahe kiria yothe nie ndirireirie nirwa mukenagia muno gwetagwo Ezekieli no agukita koronchire ukoro tumai no akinjira mugambo wa Ngai uranjira rugo rugo koro arutumuki riu anegire ucio no munabii uria tugira ndimwira ati roho ni aria kwariria wego ndenia tumai na ni ukuigwa oro ucio ni gukorwo munene indira gukwira andu ati mweri imwe wa Dithemba ni wakwa kuri oro munene muno tondu ni gwikumbira Ngai mei ne karonjo nigetha makumbi maria mothe ma gukorwo bũrũri ucio mari ukaga update-ini ya mwambĩrĩrio wa ikumbi no ucio niguo ũndũ ũrĩa njugĩte koguo no nginya kũrĩa guothe ndiragerera thĩ rĩngĩ aca andũ matigeterere twato rwa mathati aracoka na thĩ nĩ kũgerera igũrũ koguo harĩa ndagere tondũ nĩ igũrũ ti thĩ ai niĩ ndireyona nĩ thĩ niĩ ndĩrona ona nginya ndege nĩ ndĩratwara ngĩthiĩ kũheana ngĩthiĩ kũrĩa rathiĩ kũheana maũndũ ma Ngai nĩakũmacenjia so tutigũcoka twĩthĩ na reke ngwĩre ore watũrwa mathaa gũkorwo akĩambarario nĩ Ngai mũndũ wothe ndenda erute atĩrĩ kwĩndainĩte mũico thũ ciakwa nĩ igakira o cindinĩ o ĩyo yatũmaĩ ciĩrorere magegania ma Ngai ta rĩu andũ mangĩigua totiga kũgiana na Reverend Ben ũreciria gũkorwo ngũthĩte mũndũ ũkũkĩte kũrehe thogothogo gatagatĩ-inĩ gwahana atĩ so nĩ nĩnjĩtanĩte na nĩ ndĩmwĩtĩte angĩtĩkĩra o gũka twaranĩrie na ũkĩamĩsapoti ndĩrenda rĩ ũhoro ũcio nĩ wa koguo tukĩrĩkĩrĩria watro nĩ gũkorwo akĩlaunch igongona rĩu ikũmbĩ rĩa Ngai mweri ĩmwe Dithemba na nĩ wanjĩte crusade nĩ nyambĩrĩirie na crusade ci Santon nyambĩrĩirie na itũra rĩa Santon koguo twĩna Santon Peace Crusade na Santon nĩ heanĩte by the way ona ta rĩu ũmũthĩ nĩ gũkorwo ngĩ-interview by the way Mathioya TV rĩ ĩroya content cia gũthikĩrĩria ndĩna tabarĩra ĩretwo rĩrĩ reke tũigue kĩrĩro rĩu reke tũigue rĩtukũ nĩ tũrĩkorwo tũgĩthikĩrĩria andũ tũkamathikĩrĩria andũ arĩa mararĩra mũndũ ũrĩa wĩna ũritũ mũndũ ũrĩa wĩna thĩna ũramũtanga arĩ ũkaga kwĩyaria kwa Mathioya TV ona arĩkia kwĩyaria kwa Mathioya rĩ then mũndũ ũcio nĩwe tũrĩthiaga na macambĩki marĩa maingĩrĩa akĩyaria tũgathiĩ kũmũsupport koguo ũhoro ũcio nĩ gũcenjia mũtũrĩre wake koguo ikũmbĩ nĩ rĩambĩtie wĩra wĩra wotũ nĩ rĩambĩrĩirie ona andũ arĩa moka ona arĩa marĩũkaga crusade nĩ megũkorwo makĩrĩa ona kũu nĩ gũgoka andũ mararuta wĩra nĩ tũrĩte atĩrĩrĩ ithuĩ tũratangatha itũra-inĩ rĩu atĩrĩrĩ kwĩkwo kwĩna mũndũ mũkũrũ ũrĩ itũra rĩu na ndarĩ na gĩa kũrĩa kwĩkwo kwĩna mũndũ itũra rĩu ũtarĩ na irio cia kũrĩa agoka crusade-inĩ ĩyo ya thayũ nao macambĩki makwa kamera-inĩ nĩ inyuĩ ikũmbĩ ũrĩa wĩna kĩndũ gĩake nyanengere mũndũ ũcio by the way ona twĩna slogan itũ rĩu atĩrĩrĩ Harambee Kenya tondũ Harambee Kenya nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ tũnyitanĩre ithuothe mwanyita tũnyitanĩre ithuothe twĩke maũndũ ma harambee nĩkĩo rĩu aigua ngiuga ndĩ president rĩ woka crusade-inĩ ciakwa no nginya uge harambee ũkauga Kenya tondũ nĩ maũndũ ma kuoyana na igũrũ aini rĩ ndirĩ na ũthũ na mũini ũmwe tondũ na andũ arĩa tũrahĩngĩcanĩte na mũno twambĩtie gũkorwo twĩna good terms na thaa ici andũ nĩ mathiĩte magĩcenjagia magatiga kũnjikia gĩkabũ gĩa kwenda kũnginĩkania na mambĩtie kuona mũndũ ũyũ he andũ arathiĩ na mũndũ ũyũ he andũ aroka koguo aini othe nĩ ndĩmanyitĩte ũgeni na nĩ njĩtĩte indo ingĩ mũno mbaitheri ona thaa ici ona ndoka ona ndĩ mĩcemanio-inĩ ya aini ndĩmere magoka igongona rĩakwa tondũ Ngai nĩ anjĩrire ikũmbĩ-inĩ rĩa Ngai aini nĩ marĩrĩagĩra thĩinĩ nĩ marĩrĩaga indo Bishop JJ rĩ Bishop JJ kwanza ndĩramũ expect nĩo kiugo kĩrĩa gwetire rĩ ndĩonie hakwa nĩ kwĩnyihia ngwĩnyihia ndĩmũkore ndĩmwĩre mũtungatĩri ikũmbĩ rĩakwa rĩtikoretwo rĩna kĩndũ rĩtirĩ mũndũ rĩrahota kũhũnia ũka ũrĩrathime ũkorathime ikũmbĩ rĩu rĩa watoro wa mathaa na nĩ njũĩ arĩrathima ahoe Ngai rĩu rĩagĩte kĩndũ rĩu rĩtarahũnia andũ rĩrĩhũragia andũ mamirioni tondũ maguta make namo marĩ igũrũ yes koguo tukĩrĩkĩrĩria nĩ wa kĩgomero gitũ
witũ atĩ Watoro wa Matha nĩ ũkorwo akĩlaunch ikũmbĩ rĩa Ngai na ĩkorwo agĩtũthereria oho gũtirĩ mbara kana ngucanio ĩkĩrĩ ho gatagatĩ gake na mũndũ gwĩtwo Reverend Ben na actually Watoro twatige wiki igĩrĩ tũkinya igongona-inĩ na reke tũmenye kũrĩa Watoro wa Matha hihi ũngĩkĩmwenda hau harĩa ũngĩkĩmũkinyia harĩa ũngĩkĩmũkora oho tũgĩetagĩrĩra igongona rĩu rĩa gũkĩlaunch ikũmbĩ rĩa Ngai. Watoro mũndũ hihi angĩkwenda namba ya thimũ Facebook ikũmbĩ rĩa Ngai nĩ tũkarĩ launch mweri ĩmwe Dithemba na gũgakorwo kũrĩ ũtukũ gũgakorwo kũrĩ Friday na nĩ ũtukũ na tũrĩthondekete ũguo nĩ tondũ wa inconveniences tondũ kwĩna maũndũ maingĩ mũno marakorwo mekuo no ũtukũ ũcio nĩguo tũkalaunch rwĩmbo rwa mũndũ ũrĩa ũkunda nĩ gĩtũmaĩ tondũ twĩna mission song nĩ rwĩmbo rwa mũndũ ũrĩa ũkunda nĩ gĩtũmaĩ koguo rwĩmbo rũu na nĩguo ikorwo gĩthiĩ na njĩra nyingĩ mũno cia gũtigĩrĩra ndĩmiri-inĩ nyingĩ nĩgetha andũ manjigue no mũndũ angĩenda kũnyita we mwenyewe arĩa maranjĩrorera gũkũ kwa Movie TV namba yakwa ya thimũ nĩ 0722452178 ũngĩthiĩ Facebook nĩ ũkũngora Watoro wa Matha account-inĩ yakwa na nĩ ndĩ na account ĩngĩ ĩretwo Watoro Hacked Page nĩ ĩna kaera kanini no no ĩrarĩ Watoro wa Matha so na nĩ gũcoka ĩkĩrika verita ĩcoke rĩtwa rĩa Watoro wa Matha so Facebook ũgũthiĩ kuga na Watoro wa Matha Hacked nĩ ũkũnyona kũu nĩ ũgũkora maũndũ marĩa gũkorwo gĩpost kũndũ kũu na ũngĩthiĩ mwena wa YouTube by the way ikũmbĩ rĩa Ngai nĩ rĩkorwo rĩkĩingĩra YouTube koguo kũrĩa YouTube nĩ ũrĩcacaga ikũmbĩ rĩa Ngai nĩgetha ũkona maũndũ marĩa gũkorwo gĩkĩra thĩinĩ wa channel ya ikũmbĩ rĩa Ngai nĩ gũkorwo na channel ya ikũmbĩ rĩa Ngai nĩ gũkorwo na channel yarĩo kũrĩa tũrĩpostaga maũndũ marĩa mothe makoniĩ ikũmbĩ koguo maũndũ macio nĩ tũmabangĩte wega mũno na nĩ atĩ andũ mangĩkĩnjetha Facebook YouTube megũkora Watoro wa Matha mathiĩ Facebook makore Watoro wa Matha account nĩ ndĩpostaga kuo na wathiĩ page nĩ ũgũkora Watoro wa Matha Watoro Hacked Page tondũ ĩyo nĩyo page ĩrĩa ĩkĩrĩ nene mũno but no ndĩrauga tondũ thutha wa mĩeri ĩrĩ nĩ gũcokia rĩtwa rĩa Watoro wa Matha tondũ nĩguo tũramĩtĩte nĩ gathĩna karagĩta harĩ kanini no nĩ rita no tũgũcokia rĩtwa rĩa Watoro wa Matha so kũruga nĩ Watoro wathiĩ TikTok rĩ ũgũkorwo Watoro wa Matha na nĩ ndĩra andũ arĩa maranjĩrorera TikTok metĩkĩre kũ-follow mũno ona kũ-like rĩngĩ post ciakwa na ũndũ ũcio nĩ ũkorwo ĩmwe no kĩiguithanie nginya na andũ arĩa magĩkoraga diaspora tondũ acio nao nĩ magĩsapotaga ikũmbĩ rĩa Ngai ikũmbĩ rĩa Ngai ona rĩrĩa mbĩtĩ gũsapotwo nĩ andũ me Amerika ningĩ andũ acio megũthiĩ magĩũkaga o kahora ndũkanegũmĩre aca tia kwĩgũmĩra ningĩ ndũkanehendithĩrĩrie ruta wĩra andũ arĩa marĩ akwa nĩ megũka ndirabatara gũtinda ngĩ-apologize they attacked me na ndamerire nĩ makangora mtanipata hapa Kenya na mũkangora nĩ mũtongoria nĩ president wa ikũmbĩ rĩu koguo no mũkagĩraga irio kũndũ kũrĩkũ iguithanie na mũthamaki o tene iguithanie na mũthamaki tene rĩrĩa arenda kura ciaku tondũ thirikari nĩ ndĩnayo rĩu nĩ ndĩna thirikari Watoro nĩ tũcokia ngatho mũno nĩwe gũtuonera mathaa maku na ndagĩka ciaku nĩ twakũiga almost 1 hour nĩ twacokia ngatho mũno na tũgagĩkwĩra gũkũ nĩ kwa Movies na ningĩ tũ Mũmbi wa Shira wakĩrĩkia kwĩrorera video ĩno subscribe like na ũtige comment yaku hau nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ngatho mũno. Right, mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Mathia TV ĩyo yuma ndereti ya Watoro wa Matha makĩaranĩria na TV ya Movie kana Movie TV na otaguo mũthenya wa rũciũ nĩ tũgakorwo rĩngĩ tũrĩ na ndereti o ĩngĩ ya mũndũ gwĩtwo Watoro wa Matha nĩgetha tũkorwo tũkĩigua maingĩ mamũkoniĩ kana maingĩ mamwĩgiĩ. Karibu sana na for now tuge kwaheri.